Te ũgeni thĩinĩ wa mohoro matũra-inĩ tũkũmenyithia ũrĩa bũrũri wa tinda amu nĩ cirĩkĩtie kwĩhanda thaa ĩmwe rĩu citigĩtie ndagĩka igĩrĩ twambe twamũkĩre mamwe ma marĩa tũgũthagathagĩire. Mamwe ma marĩa tũkwarĩrĩirie mohoro matũra-inĩ. We are currently exploring possibilities of constructing another expressway to Kiambu Road through a PPP project like this. Thirikari nĩ ĩgwaka barabara ya ĩmwe kwa ĩmwe kuma taũni-inĩ ya Nairobi nginyagia barabara-inĩ ya Kiambu Road nĩguo kũnyihia mũthianĩrĩro wa ngari. Ona okorwo kwĩna hĩndĩ ngeyona nguĩte ithandũkũ ngĩthiĩ cukuru, no nyende andũ mandeithie. Ciana igĩrĩ cia nyina ũmwe kwaga kũingĩra kĩrathi gĩa form 1 nĩ wagi wa mbeca, na ũmwe wao nĩ gũcokera acokerire kĩrathi gĩa kanana nĩ thĩna o ta ũyũ. Aikari a Gathega na Ngumba kana ĩmwe ya gũteta nĩ wagi wa thitima, makiuga ũndũ ũyũ nĩ ũcoketie itũra rĩrĩ na thutha. Hatikĩrĩ ũndũ ta nganja macio no matemo. Tũrĩ na riboti icio na njĩra njithĩranu na rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Tũrĩ na Nyambura wa Wamoca arĩ mũthathaũri na njĩra ya ciĩko. Twambĩrĩrie mohoro matũra-inĩ. Ministry ya ũkui rĩu nĩ ĩtarĩirie njĩra itiganĩte iria ĩkũhũthĩra harĩ kũnyihia thĩna wa mũthianĩrĩro wa ngari barabara-inĩ cia kũingĩra gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Imwe kana ĩmwe ya njĩra ici arĩ nĩ waki wa barabara ya ĩmwe kwa ĩmwe kuma taũni ya Nairobi gũthiĩ barabara-inĩ ya Kiambu Road. Ningĩ ministry kana minister wa ũkui Kipchumba Murkomen no aheanĩte kĩĩranĩro gĩa gũcokereria kwa ũthondeki wa raini cia ũkui wa BRT barabara-inĩ ya Thika Super Highway ica ikuhĩ, ũndũ ũrĩa ũgũteithĩrĩria hanene kũnyorotha mĩhang'o ya ũkui barabara-inĩ ĩno. Nĩ minista wa ũkui Kipchumba Murkomen ũrĩa ũtongoretie mĩhang'o ya kũhingũra kwa riumĩrĩro rĩerũ rĩa kũnyitithania barabara ya Nairobi Expressway na barabara ya Haile Selassie, kũrĩa Murkomen oire mweke ũyũ gũtarĩria makinya matiganĩte marĩa ministry yake ĩroya nĩguo kũnyihia mũthĩanĩrĩro wa ngari gũkũ mũciĩ-inĩ mũnene. Ĩmwe ya njĩra iria ĩkũhũthĩka nĩ waki wa barabara ya ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ mũciĩ-inĩ mũnene nginyagia barabara ya Kiambu Road, ũndũ ũrĩa ũgũteithĩrĩria kũnyihia mũthĩanĩrĩro ũrĩa umanaga na barabara ya Kiambu Road. For avoidance of doubt, we are currently exploring possibilities of constructing another expressway to Kiambu Road through a PPP project like this. We hope that the feasibility studies will be completed soon, and we hope that investors will be willing to do so. Ningĩ minista ũyũ nĩ aheanĩte kĩĩranĩro gĩa gũcokereria kwa ũthondeki wa raini cia BRT barabara-inĩ ya Thika Super Highway, ũndũ ũrĩa warũgamire kumana na mwene kandarathi kwaga kũrĩhwo mbeca ciake iria ciarũgamĩire ciringi bilioni 3. I have announced, and I want to repeat that to the country, that we have about 150 billion pending bills for all our roads sector. That includes about a pending bill of about 3 billion for the BRT construction of line 2. We have just received a small allocation, and the contractor for the BRT system is likely to come to site anytime soon. Murkomen agatarĩria gũkundera gwa kĩgĩna kĩrĩa kĩhũthĩkaga tabarĩra-inĩ cia waki wa barabara tondũ ũhutĩtie rũhonge rũrũ na njĩra nene, ĩndĩ akĩeranĩra mwĩhoko wa gũcokereria wa waki ũyũ kĩgĩna gĩa tabarĩra ta ici gĩakinyanĩra. The infrastructure sector and road sector, particularly where we manage, has suffered, and we have had to exercise a lot of patience. But because we know that we are now beyond the most difficult time insofar as managing the debt is concerned, you will see progressively us returning as many contractors on site as possible. That includes the BRT construction of line 2. Oho thirikari nĩ ĩgathĩrĩirie ũnyitanĩri wayo na kambuni cia andũ kĩũmbe harĩ tabarĩra cia waki wa barabara, kũrĩa thirikari ĩranĩire gũkorwo ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya kũhũthĩra njĩra ĩno waki-inĩ wa barabara ya kuma Rironi gũthiĩ Naivasha, Naikuru na nginyagia Mau Summit. I can assure the people of Kenya that in the fullness of time, Rironi Mau Summit Road is going to be having an investor, and we are going to dual the road and toll it, and we are going to also provide for the people of Kenya an alternative route they are going to use in the same route that goes to Mau Summit. Ũhũthĩri wa mũbango ũyũ wa kũnyitanĩra gatagatĩ ga thirikari na andũ kĩũmbe ũkahũrĩrwo ndebe ta njĩra ĩgũteithĩrĩria bũrũri wa Kenya. Gwĩthemana na mathirĩ ma goro kuma nja ya bũrũri, makĩria rĩrĩ ngombo cia bũrũri ciĩhĩrĩirie. Barabara hii mnajua kwamba ni ya mwekezaji kwa miaka 30. Baada ya miaka 30 inarudia kwa Kenya, inakuwa ni barabara ya Wakenya, na baada ya hiyo miaka 30 itakuwa ni Kena ndio itakuwa sasa itaendesha barabara ya, na ile faida yote yenye itatokezea kupitia uwekezaji huu itakuja kwa taifa la Kenya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi. Bamĩrĩ ĩmwe mwena wa Maĩ Mahiũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru nĩ ĩhoete andũ a wendi mwega kũmahe ũteithio wa kũingĩria ciana igĩrĩ form 1 iria irekĩte wega kĩgeranio-inĩ gĩa KCPE kĩa mwaka mũhetũku. Patience Wanjiru na mũrũ wa nyina Felix Gĩcũhĩ marĩ ũgwati-inĩ wa kwĩrorera iroto ciao igĩthinĩkana kuona ona magĩthomera thukuru-inĩ wa mũthingi wa Karĩma mararĩ na ũritũ mũingĩ. Gũkũ nĩkuo mũciĩ kwa Gladys Wambui ũrĩa nĩwe nyina wa Patience Wanjiru na Felix Gĩcũhĩ, erĩ arĩa mararĩ arutwo a thukuru wa mũthingi wa Karĩma mwena wa Maĩ Mahiũ kaunti-inĩ ya Nakuru, na nĩ marekire kĩgeranio gĩa KCPE kĩa mwaka mũthiru no matirĩ maraingĩra thukuru-inĩ iria metĩtwo kumana na ũritũ mũnene wa kĩmbeca ũrĩa ũmagũmĩire, amu marabatara ciringi 150,000. Nyũmba ĩno ya ndoro ĩrĩa ĩihũirwo nĩ mĩanya thingo-inĩ nĩyo bamĩrĩ ĩno ĩtaga ũikaro, na kũingĩra thĩinĩ wayo mbica ya bamĩrĩ ĩrabatara ũteithio ĩgathera ona makĩria, magĩtũtarĩria atĩ ona wona kwaura makoragwo na ihera maita merĩ, kuona ona nyũmba ĩno nĩ yarahaga maĩ na mahinda kwa mahinda nyoka nĩ cingĩraga gũkũ nyũmba ĩno na kwĩyaragania kuo. Na nyũmba ĩno nĩ ya kũheo na yauraga ta nja, ona harĩa ngoragwo ndĩmarĩire makome kwaura ndihotaga nĩ atĩa rĩu no tũikarire gĩtĩ-inĩ tweterere gũkĩe. Gũtirĩ thitima, maĩ tũrutaga kũnene na mabuku tũrahota gũikara gũkũ wega. Mĩikarĩre ya bamĩrĩ ĩno gwata mĩrĩre yao nĩ ĩronekana kũna kũna ti ĩrĩa mũndũ o wothe angĩrirĩria, na mũhiano nĩ irio iria tũrakora ciana ici cikĩrĩa, amu nĩ mbembe cia gũtherũkio na igatukanio na matharũ marĩa maronekana nĩ macenjetie nginyagia rangi wamo. No irio ici ciaya gũkorwo ti thĩna mũnene kũrĩ bamĩrĩ ĩno, amu ona gũikara matarĩ irio ti ũndũ mũgeni. Nginyagia kũrĩa nĩ thĩna, tondũ nĩ ũgũthiĩ kwĩ mũndũ akwenda gũkũrĩha tondũ ndarĩ na mbeca na nĩ ũrutire wĩra, ũgacoka ũroka rĩu no mũthire kũrĩa mũkũruta mbembe mũthĩe kana mũtherũkie gĩtheri ũguo ũhe ciana. Na nyeni na icio tũrĩaga gũkũ tondũ tũtikĩrĩ na irio njega, tũtirĩ na mbeca cia kũgũra irio njega. No mũgarũ na mĩtangĩko mĩingĩ ĩrĩa bamĩrĩ ĩno ĩragerera thukuru-inĩ, ciana ici cikoretwo cirĩ na njata ya gũcangarara kĩmathomo, amu ona kĩgeranio-inĩ gĩa KCPE kĩa mwaka mũthiru Wanjiru nĩ egwatĩire marks 370 na etĩtwo thukuru-inĩ wa airĩtu wa ũtumishi mwena wa Nakuru, na rĩrĩ rĩarĩ rita rĩake rĩa kerĩ rĩa gũikarĩra kĩgeranio gĩkĩ, amu mwaka wa 2022 no ekĩte KCPE na akanyita marks 317, no mbeca cia gũthiĩ form 1 ikĩaga na ndarĩ na wĩki o tiga gũcokera kĩrathi gĩa kanana. Ndagũtuĩka medical doctor, njĩke medicine nĩgetha hote gũteithia mami. Gĩcũhĩ wao onake nĩ araikarĩire kĩgeranio gĩa KCPE na aranyita marks 270 na aretĩtwo thukuru-inĩ wa imwana wa Ngenia, no kũhanĩte ta kũgĩte na nduma gacĩra-inĩ karĩa angĩhoka no kamũteithie gũkinyĩria kĩoneki gĩake na hihi gũkagarũra mũtũrĩre wa bamĩrĩ yao. Ũragia okorwo kwĩna hĩndĩ ngeyona nguĩte ithandũkũ ngĩthiĩ cukuru. Kuma gũkũ mũciĩ ũyũ gũthiĩ nginya thukuru-inĩ wa mũthingi wa Karĩma kũrĩa ciana ici irathomagĩra nĩ kilomita 6, na arutwo aya erĩ maratuĩkanagia werũ o kĩroko kuma thaa 11 cia rũcinĩ. Nginyagia kũrĩa nĩ thĩna, tondũ nĩ ũgũthiĩ kwĩ mũndũ akwenda gũkũrĩha tondũ ndarĩ na mbeca na nĩ ũrutire wĩra. Nyina wa ciana ici arutaga wĩra wa cibarũa nĩguo mahote kuona gĩa kũrĩa, na augĩte atĩ rĩu nĩ agĩte mwĩhoko wa gũteithĩrĩria ciana ciake gũthoma thutha wa gũkorwo akĩihũria maratathi ma mbeca cia mathomo iria iheanagwo nĩ thirikari na mabengi, No mũnyaka ndũrĩ warũgama. Kũheo handũ arutage wĩra na etherwo handũ angĩikara arere ciana ici ciake wega. Mĩtangĩko ĩno mĩingĩ ĩrĩa Wambui na ciana ciake maragerera ĩtigĩte kĩũria gĩa kana no mone mũndũ ũkũmakua tha, na nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ andũ a wendi mwega hamwe na atongoria kũmetĩka mbu. Gavana witũ, MP na mũndũ o wothe atũteithie nĩgetha tũhote gũcoka cukuru. Ũngĩenda gũteithĩrĩria ciana ici no ũhũthĩre namba ya 0723 957060 rĩtwa nĩ Gladys Wambui. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Nĩ tũkwĩhoka atĩ ciana icio nĩ cikuona mũndũ ũkũmakua tha nĩguo magĩkorwo makĩingĩra kĩrathi ta ciana iria ingĩ, na nĩ tũkwĩhoka ona atongoria a kaunti ya Naikuru nĩ makuoya ũigĩrĩrĩki ũcio. Reke twambe tũikĩrie oro hanini, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ coho. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩgĩre kanyamũ wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ. Ndeto mwaki mwaki irĩ haha. Rĩu no wĩhotanĩre kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagĩka ĩno ĩno. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno, ũraingĩra M-Pesa ũgekĩra paybill number 155571, account ũgekĩra Kameme, nayo amount nĩ ciringi 50 gũthiĩ nginya 1,000. Tumũloto marakwĩra ndũkamaĩrĩrie, nĩamu ĩno nĩyo njĩra hũthũ kwĩhotanĩra kuma 10,000 nginyagia 300,000. Mũthako ũyũ nĩ mũhĩtũkire BCLB na ndũĩtĩkĩrĩtio gũthakwo nĩ mũndũ wa thĩ wa mĩaka 18. It's time to get stepping. Step up to your most loved content and enjoy the next level upgrade for free. Respect that. Upgrade now and step up to even more action. Step up to more football. Step up to more local drama. Step up to more fun and get more than you pay for. Upgrade now and get boosted to the next package for free. Dial star 423 hash or call 0711 066 000 and upgrade to the next level for free. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ kĩa mohoro matũra-inĩ, tũmũrĩke riboti ĩngĩ haha. Gĩcunjĩ kĩa 83 harĩ igana kĩa atumia gũkũ bũrũri-inĩ matirĩ ũtaũku wĩgiĩ ũgima wao wa mwĩrĩ, na makĩria gwakinya nĩ gũthũrimwo kansa ya njĩra ya ũciari. Ataaramu a ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ ona gũkĩrĩ o ũguo nĩ morĩtie atumia kwĩyumĩria gũthũrimwo, makĩria mweri-inĩ ũyũ thĩ yothe ĩranyitanĩra kũririkana atumia arĩa magũmĩirwo nĩ kansa ya njĩra ya ũciari, magĩtarĩria thĩna ũyũ ũngĩ kana ũngĩkũranwo tene kana ũngĩkũranwo tene no ũrigitĩke. Bũrũri wa Kenya ũrĩ o haraya gũkinyanĩria matanya maguo ma kũhũrana na mũrimũ wa kansa ya njĩra ya ũciari kũrĩ atumia, kumana na namba nini ya atumia arĩa mekinyagia thibitarĩ-inĩ gũthũrimwo mũrimũ ũcio. Kũringana na riboti ya rũhonge rwa ndari ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ ya mwaka wa 2022, gĩcunjĩ gĩa 17 harĩ igana kĩa atumia nĩo marĩ na ũtaũku wĩgiĩ ũgima wao wa mwĩrĩ wĩgiĩ kansa ya mũthemba ũyũ, gĩcunjĩ kĩa 83 harĩ igana gĩgĩtigwo na thutha kumana na itũmi itoĩkaine. Bridget Kamene, mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 31, nĩ ũmwe gatagatĩ-inĩ ka arĩa mahotanĩte mbara-inĩ ya mũrimũ ũyũ, kuona thĩna wake nĩ wahotire gũkũranwo tene na akĩambĩrĩria ũrigiti ũrĩa warigĩrĩirie thĩna ũcio gũtherema. Wakati wa periods nilikuwa naona kama ni periods inakuja twice per month, but wakati inakuja damu ni kama imeganda. Nikienda hospitali nikiuliza wananiambia ni hormones. Kũringana na ataaramu a ũgima wa mwĩrĩ, nĩ harĩ bata atumia gũthũrimagwo mahinda kwa mahinda. Mũtaaramu Zelfa Gĩtarĩ agĩtarĩria mũrimũ ũyũ ũngĩkũranwo tene nĩ ũrigitĩkaga na njĩra ya raithi, na ũndũ ũyũ ũngĩkinyanĩra atumia mangĩtĩkĩra kwĩyumĩria. Sasa iko stage 4, mnatibu nini? Sio ni kuharibu pesa. Msinitibu, niacheni tu niende nyumbani hivyo. Shida ni kwamba hawezi kujua kwa haraka. Ni kama ni imetulia, imenyamaza. Kabla uweze kujua uko na cervical cancer, ni utapata ni kuwa imeendelea kwa stage na inafikia hapo matibabu inakuwa ya juu sana, ama hata mtu anaweza kuangamia kwa kansa. Nĩguo gũthũrima mũrimũ ũyũ, mũtumia arabatara gwĩkinyia thibitarĩ ĩrĩa ĩheanaga motungata macio, atabanĩrio ithimi kũhĩtũkĩra HPV test kit ona kana pap smear, ũndũ ũyũ ũgĩkinyanĩrio na njĩra ya kũruta imwe cia cells njĩra-inĩ ya ũciari ya mũtumia iria icokaga gũthũrimĩrwo thĩinĩ wa laboratory. Ni procedure ambayo ni si comfortable sana, lakini ningependa kushauri watu wanawake, tafadhali twende tukaangaliwe kwa sababu inaweza kuokoa maisha. For example, when they are pregnant, they are going for clinics, they need to be screened. It's an opportunity for screening. And then when they are taking their babies to clinic for immunization, it's still another opportunity. Ona gũtuĩka marĩhi ma kũrigita mũrimũ ũyũ marĩ igũrũ, ũthũrimi wa tene no ũhũthie mũrigo mũnene ũrĩa ũcokaga gũkuithio bamĩrĩ nyingĩ rĩrĩa mũrwaru amenyeka arĩ na mũrimũ wa kansa. Gĩtarĩ akiuga ũthũrimi wa njĩra ciothe igĩrĩ, wa pap smear na wa kũhũthĩra HPV kit, no ũteithĩrĩrie mũtumia gũkũrana kana arĩ na thĩna kana ca. Pap smear test tunasema ukuje baada ya mwaka, kila mwaka, mwaka na mbili hivi kwa HPV. Ukipata, ukifanya unaweza fanya tena baada ya miaka 5. Hamwe na ũguo, atumia gũkũ bũrũri-inĩ morĩtio gwĩkinyia thibitarĩ-inĩ gũthũrimwo, na makĩria mweri-inĩ ũyũ thĩ yothe ĩranyitanĩra kũririkana atumia arĩa magũmĩirwo nĩ thĩna ũyũ, hamwe na gũkũngũĩra arĩa mahotanĩte mbara-inĩ ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Aikari a matũra ma Kathiga na Ngumbatha Kangai mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ matetete kumana na wagi wa thitima, makiuga makoretwo magĩtangĩka na njĩra nene. Aikari aya moigĩte kwaga gwa thitima matũra-inĩ maya nĩ gũcoketie kana nĩ kũmacoketie na thutha mũno, kuona ona matingĩruta mawĩra marĩa mabataraga thitima, na ona ciana igĩthoma mahũthagĩra tũtawa twa nyitĩra. Rĩu nĩ mahoete thirikari kũmatangĩkĩra ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Mwangi wa Wawĩra. Matũra-inĩ ma Kathiga na Ngumbatha Kangai Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mũingĩ ũkoretwo ũgĩtangĩka nĩ wagi wa thitima, ũndũ ũrĩa ũhotometie ũthii wa na mbere matũra-inĩ maya. Aikari aya magĩtongorio nĩ Dennis Mugo maugĩte makoretwo magĩikara nduma-inĩ kwa ihinda iraya makĩhũthĩra tũtawa twa nyitĩra, ũndũ ũrĩa ũcoketie itũra rĩrĩ na thutha na njĩra nene. Mĩgũnda ĩna raithi gũkũ gwitũ nĩ gũkorwa thitima gũtirĩ na maĩ maroko kũnene na maĩ bado nginya gũkũ nĩtũrona nginya matũra marĩa mangĩ magĩkĩrwo ta Kanyeki-inĩ nĩtũrona gũgĩkĩrwo maĩ ma Mbaru Kiriwasco, no gũkũ gwitũ Kangai nĩtũkoretwo tũkĩbinyĩrĩrio mũno tondũ tũtionete nginya maĩ. Millicent Wanjiru nake no mũikari wa itũra rĩrĩ akiuga ta atumia makoretwo makĩruga tene ndume ĩtanaingĩra, ona ciana ciao gũthoma mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ no thĩna. Ona ciana ikĩthoma no tũgũrire gata maguta na nĩguo mena goro, ana itingĩbota kũthoma, kũruga tũrugaga o ũtukũ nĩ tondũ tũkomaga kĩndũ thaa 2 no tũtina thitima cia kuona. Matũra-inĩ mangĩ kũrĩ na thitima, Dorothy Wambui akiuga nĩo matigirwo na thutha nduma-inĩ, rĩu makĩhoya thirikari kũmatambĩria thitima itũra-inĩ rĩrĩ nĩguo ona ciĩko cia ũici icoke na thĩ. Na thitima mũndũ acamuka imaĩ na thitima nĩwona, na nĩ wĩkaga atĩ ng'ombe no ĩkamwo na thitima nĩwona, rĩu gũtirĩ ona ciana cionaga na ngwatĩra. Gĩkĩ nĩ kĩaba kĩnene gĩ gũkũ itũra rĩa Kathiga, ĩni no tũngĩaga thitima no tũrugire tene gũtakĩrĩ mwaki, na barabara ciothe nĩ nduma, mĩciĩ no nduma, mũingĩ mũtari mbũri irathĩnjirwo na haha igũrũ rĩrĩ, no ũtukũ anake mararaga makĩthiĩ, ndũngĩthiĩ ũtukũ gũkũ. Ũngĩkorwo na ng'ombe ta 2 kana 3 nĩrenda gũkamwo na macini, gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkama tondũ gũtirĩ thitima. Ũngĩkorwo ũgĩka atĩ, ũngĩkorwo rĩngĩ ũrenda gwĩka wĩra ga gũtuma nguo, ndũngĩka atĩ nginya nduka. Kwaga thitima matũra-inĩ maya nĩkuo gũcoketie ũthii wa na mbere thutha, kuona ona mbeũ njĩthĩ matingĩiga mawĩra marĩa marabatara ũhũthĩri wa thitima ta mawĩra ma gũcinĩrĩra. No mũndũ oingĩra gĩtĩ-inĩ atwĩragĩra o thitima, O mundu ingira gĩtĩ-inĩ atwĩragĩra o thitima. Gũkũ no ngia akũrũ thĩinĩ wa itũra rĩrĩ, kwĩna ciana nini irathi nginya thukuru thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. Ciana ici cikĩthiĩ thukuru nĩ ũtukũ, kwĩna andũ marĩngĩ metwo makinye 5:30. Mwana ũcio ndakoragwo na security, mũciari abocagwa kuoya mwana ũcio amũtware nginya thukuru. Na thitima gũtirĩ hĩndĩ ĩkuagwo na mũgongo ĩkaretwo kwa mũndũ, no nginya program yothe twanabanga no itirĩ ciatũkinyĩra. Kĩa mũico gakinya bandũ ba kũrakara. Rĩrĩ nĩ itũra rĩagĩte nginya ũgitĩri wa andũ wa kwaga kĩndũ gĩtagwo thitima. Mĩcere itũ gũkũ ĩrĩigua nĩ kwaga kĩndũ gĩtagwo ũtheri tondũ tũtũraga ndume-inĩ o ta hĩndĩ ĩrĩa yarĩ ya tene. Aciari makũrũ itũ wathiĩ kũrora mũndũ ũcio ndangĩbota gũkorwo akĩgũra maguta ma tawa. Okorwo kwĩna thitima ndĩngĩrabota kũrĩbĩra mũciari na agakena mũno nake onete thitima gwake mũciĩ. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Makĩria ya mĩciĩ 1000 kuma matũũra-inĩ ma Makũngĩ na Kĩarwara wadi-inĩ ya Mũrũngarũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩnangobu nĩo mahutĩtio na njĩra nene nĩ kĩguũ kĩa mbura nene ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kũrehe hathara nene mĩciĩ-inĩ na mĩmera ĩgĩthũkio nĩ mwaraho wa maĩ. Aikari aya arĩa rĩu marabatara ũteithio nĩ mamũkĩrĩte ũteithio kuma kũrĩ mũmbunge mũtumia wa Nyandarua Faith Gĩtaũ. Aikari kuma matũũra-inĩ matiganĩte kũrĩa mbura nene ĩthiĩte na mbere na kuura Nyandarua matigĩtwo magĩtara hathara nene kumana na wanangĩki mũnene ũrĩa ũtigĩtwo nĩ mbura ĩyo gũkũ matũũra ma Mũkũngi na Kĩrwara arĩmo ma ica ikuhĩ kũhutio na njĩra nene amu mĩmera ĩrĩa ĩrarĩ mĩgũnda-inĩ nĩ yanangĩtwo ĩgathira na ĩrĩa ĩngĩ ĩgathererio nĩ kĩguũ na gũtiga mũingĩ ũkũrĩirwo maitho nĩ ng'aragu nene kũrĩa rĩu maikĩtie ihoya kũrĩ thirikari kũmateithia na mbegũ hamwe na bataraitha nĩguo mahande mbura ya cenia. Mĩgũnda ndĩrĩ ĩroka wega tondũ mbura no nene no nĩ tũrageria na kũgeria gũtematema tũmĩtaro nĩgetha narĩ tuone kana no tũhande kanyamũ kagĩe. Tũngĩona andũ mangĩtũteithĩrĩria na mbegũ ithuĩ tũtingĩkara raini tũkĩheo mĩcaada to tũrara mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ twĩrutagĩra mawĩra maitũ. Barabara nene ya kuma Injinia gũthiĩ Ol Kalou gũkorwo ĩtarĩ na mĩtaro mĩega ya gũte maĩ ma gĩko nĩguo ũndũ ũrĩa ũrekũĩrwo gũcangĩra hanene harĩ kĩguũ gĩkĩ kwerekera ciikaro-inĩ cia mũingĩ na kũritũhia mũtũrĩre wao na njĩra nene. Nĩ twarĩtie na KENHA moke mahingũre drainage yothe nĩgetha maĩ matige kũingĩra mĩciĩ-inĩ ya andũ, makorwo nĩ mara flow magathiĩ rivers iria ciĩ hakuhĩ kana njũĩ iria ciĩ hakuhĩ kana ndemu iria ciĩ hakuhĩ. Kuma mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ gũkoretwo na mbura nene Gĩthanda na matũũra-inĩ maya, aikari makiuga maraikara na wagagu wa gũtara hathara makĩria kuona ona gĩa kũrĩa gĩkoretwo arĩ thĩna, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte thirikari nene hamwe na kambuni ya Safaricom gũtambũrũkia guoko na kũhe aikari acio irio hamwe na mĩrĩngĩti, mĩhang'o ĩrĩa ĩkinyanĩirio kũgerera mũmbunge mũtumia wa kaunti ya Nyandarua Faith Wairimũ Gĩtaũ. Nĩ twahe andũ 1500 arĩa akũrũ twahe mĩrengeti andũ 500 so na nĩ andũ aingĩ aingĩ ona maumĩra rĩrĩa twarĩkia ũguo gũkũ nĩ kũrendekana irio na njĩra nene. Ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa maitũ witũ gũka gũkũ gũtũririkana athuri akũrũ. Maitũ nĩ atwĩciria mũno nĩ ũndũ wa gũtũhe irio cia kũrĩa na twacokia ngatho mũno makĩria. Ona gũkĩrĩ ũguo Faith nĩ athingatĩte atongoria othe gũkũ Nyandarua gwĩtĩkĩra kũnyitĩrĩra mũingĩ ũrĩa ũtũngĩtio hathara nĩ mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kura mwena ũcio, amu aingĩ maiya gũtigwo marĩ ahoi kuona wĩra wao mũritũ ũrĩa mararutĩte mĩgũnda-inĩ ũrorete gũtuĩka wa tũhũ. Andũ aingĩ matirahota kũruta waru ciao kwendia, andũ aingĩ matirahota kũruta iria rĩao kĩroko nĩ tondũ mabarabara nĩ mathũku. Ũguo na standard ya mabara ũrĩa ĩrathondekwo na thĩiniĩ nĩ kwenda ĩrorwo na njĩra nene mũno. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Na rĩu kũrũmĩrĩra riboti ĩyo twambe tũmũrĩke riboti cia mathako naguo atĩ raundi ya 19 ya mbĩtĩka cia rigi nene ya bũrũri mũbira-inĩ wa magũrũ FKF nĩ ĩthire na mbere ũmũthĩ kũrĩa mbĩtĩka inya cithakirwo iharo-inĩ itiganĩte. Ngucanio ya mbere timu ya Shabana ĩhotirwo na bao 1-0 nĩ kĩrabu kĩa Ulinzi Stars naguo kana na ũguo gũthiĩ na mbere na kwandĩkithia moimĩrĩra moru kĩmera-inĩ gĩkĩ. KCB nao maumire kabati ya 0-0 na Muhoroni Youth rĩrĩ nao Gor Mahia na arĩa mahotanire rigi ĩno kĩmera-inĩ kĩhetũku Mahinyĩrĩirie kana mahinyĩrĩirie mwanya ũtongoria-inĩ wa ligi ĩno nginyagia pointi 10 thutha wa kũhota Tusker FC na bao 1-0. Anawapa raha kweli kweli. Yeah, well, I think you said it, a tremendous performance. I think overall we dominated the game. Midfield, we controlled. And we knew coming into the game that our analysis told us that even when Tusker won 5-0 against KCB, KCB had 7 good chances in that game. So we knew Tusker would probably give up between 7 and 10 chances in the game and that we would have our opportunity to score. Really, like, the thing I'm a little bit frustrated about is that it was only 1-0. Because I think had we won by 2 or 3 clean goals, then I think it would have been a fair reflection on the domination that we had and the chances we created. Because if you look at the chances Tusker created, you know, Kevin Omondi has made a good save in the first half, but other than that, Kevin Omondi hasn't really made a save. You know, there's been a few blocks, a few crosses collected, but I think the guys have done really well. It was a big game. You know, that's Tusker's 6th defeat of the season. No team has ever lost more than 6 and won the league in the last 20 years, but it just extends our position at the top. And look, we've got 2 weeks now until we play Police. That's going to be another really tough game. Na riboti ĩyo nĩyo yatũhingĩra mohoro matũra-inĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, no tũrĩ ona kanya kangĩ ga gũkorwo tũgĩkũnengereria riboti ingĩ na ũrĩa maũndũ magĩtinda maikarĩte gũkũ bũrũri-inĩ wona ciahanda thaa 3 hĩndĩ ya mũtambũrũko wa mohoro. Nginyagia hĩndĩ ĩyo rĩrĩa tũgũcemania, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri, tuma na Nyambura wa Wamũcarĩ, mũthathaũri na njĩra ya ciĩko. Tũcemanie hĩndĩ ya mũtambũrũko. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Cheza kama wewe na Cheza 6 wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya star 675 hash ũthake na namba 6 cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku wihotanire nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza 6 wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke ĩna ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya star 675 hash ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Here comes the grand event of Africa, Africa Cup of Nations 2023. Watching all the stars of 24 countries for one champion. See traditional powerhouses defending their glory. And watch out. He tried to cross it in. Dark horses are racing for the top. Surely the winner. Try your best and lift the trophy. Star Time Sports, beyond passion. Ũtari wa mũciari nĩ ũrabatarania tabarĩra-inĩ ĩno. Oh yes, mweri tabarĩra ya tũikaranie ceceni-inĩ ya Kameme TV ndagĩcoka rĩngĩ nginya ciande wega thaa 2:05 cia ũtukũ. Tũgakiuga boost January na best na mũthenya mũthĩ wa Jumamothi ya tarĩki 20 mweri ũkĩrĩ wa January mwaka-inĩ wa 2024. Yes, ũgĩe ciringi yaku wĩbange nayo wĩke maũndũ matiganĩte nĩgetha maũndũ maku makĩrĩcete kana atĩa kĩamami. Yes, wa thimũ yaku ũthiĩ Mpesa, wakinya Mpesa ũthiĩ harĩa lipa na Mpesa, wakinya lipa na Mpesa ũthiĩ harĩa paybill, wakinya paybill ĩgwĩtie business number nĩyo gwĩkĩra 137171 137171 account wĩkĩre ndemwa K amount wĩkĩre ciringi 99. Yes, wĩka ũkĩmami ũthake maita maingĩ, ririkana wathaka maita maingĩ nĩguo mweke wa kũhotana kuma gwa Kameme TV. Maita merĩ korwo ũtongoretie mbeca nĩ ciaku, maita mũno korwo ũtongoretie mbeca nĩ ciaku, ngũnenge mbeca either ciringi 500,000 kwa andũ erĩ, ciringi 300,000 kũringana kũrĩ andũ ana, na bonus ya ciringi 10,000. Yes, kũringana kũrĩ andũ atatũ. Ũkorwo ũmwe wao amegũthiĩ na mbeca mũthenya wa ũmũthĩ, woya thimũ yaku the Mpesa ũthiĩ ha paybill, paybill number wĩkĩra 13 71 71 account nĩ mwakei amount ya ciringi 99. Twakiuga boost January na best now ũgĩe ciringi ĩyo wĩbange nayo wĩke maũndũ matiganĩte, ũkorwo weekend yaku yagĩrĩre wega ũrĩa ciringi mũhuko. Tukĩrĩ gũkinya mũico wa mweri, by the way, wĩbange kũrĩha rent, wĩka shopping, maũndũ ta macio megiĩ mbeca, ũkoya ciringi ciaku peke yake 99 peke yake ũthake nacio. nacio thĩinĩ wa paybill number ya 137171, account nĩ Mwakei, amount 99 bob. Twakiuga boost January na best now. Yo mũikaranio nguona tũkũrehe ũrimũ, tũthome hamwe na ningĩ tũhike hamwe, tũrĩithie hamwe na ningĩ twarahie hamwe, ningĩ tũinũkie na ningĩ ihingĩrwo hamwe. Nĩtũikaranie tũtindĩke ngari ya maica, nĩtũikaranie tũtindĩke ngari ya maica, nĩtũikaranie tũtindĩke ngari ya maica. Tũtindĩke ĩ mũtũrĩre. Twerirwo tũrũmĩrĩre irimũ ici. Oh yes, mweri tabarĩra ya tũikaranie ceceni-inĩ ya Kameme TV ndagĩcoka rĩ nginya cia ndewega thaa igĩrĩ ndagĩka 5 cia ũtukũ. Tũgakiuga boost January na best na mũthenya mũthĩ wa Jumamothi ya tarĩki 20 mweri ũkĩrĩ wa January mwaka-inĩ wa 2024. Yes, ũgĩe ciringi yaku wĩbange nayo wĩke maũndũ matiganĩte nĩgetha maũndũ maku makĩrĩcete kana atĩa kĩamami. Yes, wa thimũ yaku ũthiĩ Mpesa, wakinya Mpesa ũthiĩ harĩa ha lipa na Mpesa, wakinya lipa na Mpesa ũthiĩ harĩa ha paybill, wakinya paybill ĩgwĩtie business number nĩyo gwĩkĩra 137171 137171, account wĩkĩre ndemwa K, amount wĩkĩre ciringi 99. Yes, wĩka ũkĩmami ũthake maita maingĩ, ririkana wathaka maita maingĩ nĩũgĩra mweke wa kũhotana kuma gwa Kameme TV. Maita merĩ korwo ũtongoretie mbeca nĩ ciaku, maita mana korwo ũtongoretie mbeca nĩ ciaku, ũnenge mbeca either ciringi 500,000 kwa andũ erĩ, ciringi 300,000 kũringana kũrĩ andũ ana, na bonus ya ciringi 10,000. Yes, kũringana kũrĩ andũ atatũ. Ũkorwo ũmwe wao amegũthiĩ na mbeca mũthenya wa ũmũthĩ, woya thimũ yaku ũthe Mpesa ũthiĩ ha paybill, paybill number wĩkĩra 13 71 71, account nĩ Mwakei, amount ya ciringi 99. Twakiuga boost January na best now, ũgĩe ciringi ĩyo wĩbange nayo wĩke maũndũ matiganĩte, ũkorwo weekend yaku yagĩrĩre wega ũrĩa ciringi mũhuko. Tukĩrĩ gũkinya mũico wa mweri, by the way, wĩbange kũrĩha rent, wĩka shopping, maũndũ ta macio megiĩ mbeca, ũkoya ciringi ciaku peke yake 99 peke yake ũthake nacio thĩinĩ wa paybill number ya 137171, account nĩ Mwakei, amount 99 bob. Twakiuga boost January na best now. And now we give it up for Njoki! Thank you, thank you, my people. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Woo! Yeah! Yeah! Woo! Ati? Nasema tuache mihadarati. Yeah, yeah, yeah. Tuache mihadarati. Nasema tuache mihadarati. Vijana, tuache mihadarati. Nasema tuache mihadarati. Vijana, tuache mihadarati. Nasema tuache mihadarati. Vijana, tuache mihadarati. Nasema tuache mihadarati. Vijana. Acha mihadarati wewe kijana. Ma nĩ kĩ kĩũru na ithuĩ? Eh? Kĩroko gĩkĩ gĩothe njoki inegene rĩothe. Ndiũĩ. We nĩkĩ kĩũru na ũyũ? Tamaga ndiũĩ. Cua nĩ njoki. Mũrenda gũkĩri mwana wakwa. Rĩu kĩu nĩkĩo kĩratũma ũtinde gũkũ. We, we. Mwana wakwa okĩra rĩ, anji kũrĩra rĩ, nĩ ũkũmũhoreria. Githĩ ti nĩguo tigwo ngĩmũrũmbũiya. Na githĩ ti we nyina tũkuongithia kome ũrenda wongithĩrio nũ? We twakire TV ta ũndũ. We, kwanza wĩta ũ? Wewe, ũgwĩka atĩa? Ũkũmũtwara kũ? Ĩ? Utampeleka wapi? Eh. Nĩguo ndĩrakũria we ũrandũgandũgĩria kanua wĩ tau. Nĩ ũnjũĩ we. Akũmenyete atĩa? Akũmenyete atĩa we? Ũyũ rĩ, wetagwo wahĩto alafu iko nini? Iko nini utafanya nini? Rĩu tondũ nĩ wanyonia wĩna ũrũme mũno ĩ. Iko nini?